ngigerera maundu mari maritu muno nginya kundu kwi spirit ciokaga thiini wa nyumba ciake nyoka igatura ingatithagia my sister kiroto-ini nginya kaugaga bua kagwa thi kiroto-ini agokira nginya muthenya umwe nyoka iyo ni amurumire riu live kiroto-ini ni amurumire guoko ala na amuruma guoko okira tondu ni mokire step mom ni mokire na my dad kigwatie tawa agikorwo arumitwo guoko ni magego meri haha ajirire ni ndirarwarire ajirire tuthoma kwi syphilis kwi gonorrhea kwi mirimu tondu no mbiro ria kurathire na mbere ajirire ni ndirarwarire ngimuria riu magwika ati ukundeithia atia akinjira egukoma nani okorwo ni ndirarwarire we akoma nani no kuona nguhona tondu we thakame yake anga ni group ke anga ndui aya na riu akoma nani no kuhona nguho no kuhona nguhona nie ndiragitua no mura ni friend yakwa tondu ni akiguite rugano rwakwa niguo ngithi kumuta akinjitia mai ni tirikanaga ari aranjia akinjitia mai ngimutwarira mai ndarugama murango-ini kumune mai akingucia hati kwaririria nie nayo yaka ugorenda gwika akinjitia mai agikoma nani hindi yo ni ria gatatu riu ni ria gatatu rucio ni mundurume wa gatatu yes ndakugeithia kana ndamugeithia aratakwa muriega inyu mu subscribe te platform ini no itu na ona inyu muta subscribe te na ni mwiragira content citu ndamugeithia muno muthenya wa umuthi na ni njuga ngai amurathime tondu ni musupportaga wira uyu turutaga na mugatu encourage na we uta subscribe te ni ngwihoyaga muno ndinyihitie ngakwira atiriri tikira tu subscribe tondu ndukurihio kindu oro giothe go subscribe no hihinya notification bell and advantage yako hinya notification bell ni ati rĩrĩa ndekĩra content ni ũrĩkoragwo wĩ notified no kamenya Simon ekĩra content jeru na ngũririkania atĩ ndĩna broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti ici rĩ nĩ tũbroti twega mũno tũronekire handũ kamwe karoneka mũgũnda tũrakwenderia broti cia 50 by 100 nĩguo ciratinangirio na tũrakwenderia ciringi 99 ona tinginyu ciringi 100 ni 99 na ngagikwira bei ni ikoragwo i factor nene muno ya consider uragura mugunda na ukigwite handu urenderio kamugunda ka thogora ucio ni njui ni wega ugakihika na ihenya muno tondu he muhunjia tuhunjagia nake witagwo Apostle Ndura wa Ruingi anjirire ukigura mugunda gutire handu thiini na advantage ya mugunda uyu ndirakwenderia ni ati farafara ya kuingira kuu mugunda-ini uyu ni farafara njega muno makiria na aria magathie site visit on Saturday ni njui ni mukona ni fara njega undu ucio ungi nguririkania ati haria mugunda uyu uri ni handu hathiururukirio ni micii tauni ini iria mugunda uyu uri tondu ni tauni ya Kithioko ni tauni nene ati ungigura hau na wake urathie wambitie biashara yaku hau immediately tauni ya Kithioko nguraga in between Matu town and Mwingi uguo na ni kundu kwina indo ciothe Kithioko kwina mathukuru kwina ma institutions maingĩ muno kindu giothe gibataranagia tauni-ini nginya mabengi there uguo ni kundu kugura na wikare we very comfortable so plot ici gukorwo ndwina ciringi 99 ni uraheo mweke wa kuriha o kahora ni twitaga installment plan ukagira deposit ya 50,000 balance ukariha na mieri 6 no riu wakiriha na installment ciuka ciringi 120 ngakwira atiriri murata wakwa wihike na ihenya broti citanathira hura namba ino ya thimu 0715999909 kana ona ni ukihurire thimu twaranirie na nigukuhe mitaratara yothe thengio muno na wi karibu sana muthenya wa umuthi ndina mugeni wa njerera na mugeni wakwa ninda kunyita ugeni utenda kungeithia mugeni wakwa ndina uri ndakunyita ugeni na ni ukuongerera thauti tiguo niguo wiguike karibu sana asante na ukienda wambe urore kamera ino ugeithia rata yaitu
kumenya ritwa riaku itiguo na mamenye kuria umite niguo hama ritwa njitagwo Irimu wa Mbogo nimite mwena wa gwitu ni Nanyukie ndareirwo Rikie gacoka ngarererwo Durukuma okuma na wanya Nanyukie ngicoka guka Nairobi no ru thaici uma Nanyukie kana umako ndauma thaici njikara guku Nairobi wikara guku Nairobi karibu sana asante Wairimu itiguo Wairimu asante sana wa uga wa Mbogo ni muthuri acha ni baba witu nge wakana na ihenya ugu karibu sana na ujitikire tujuge ati maundu maria maguthi kwario hana Wairimu ri cio ti murugamo wakwa ni murugamo wakwe kiumbe itiguo niguo na oho njugaga ni hena right of reply aikorwo wi hau hihi ni ukuigwa rugano rwa Wairimu wigue hau he handu wahutio wigue no wende kuheana the other side of story ni tu recommenda undu ucio na tukaga no wagirire niguo tukakiguaga miena yothe na riu ndiri no ndu ngi ngugika no kwira Wairimu riu tukimenye kurerwo gwake na twambe tumenye kiria giatuma Wairimu ugiuke guku no ugitutaririo hanini na riu tukigwe rugano rwaku so ikare hau na ndugagithiore mitambo ndukahihinye handu hangi just stay there tuthikirire rugano rwa Wairimu na uko karibu sana na asante riu kira gitumite njukire ni uria ndahegereire maundu marito unini-ini wakwa na undu ucio ni uturaga ungiaga muno riu ndirona no nginya ndiiturure nigetha hone ngoro wow ugoka kwiturura niguo hone ngoro wi karibu sana na ithuĩ nitũgũikara haha tũgũthikĩrĩrie asante ni kuma unini-ini wakwa ndina 3 years ri my mom waciarirwo na Nanyukie riu hindi ndaciarirwo na Nanyukie riu ndina Nanyukie twirikie Nanyukie Rikie my mom make divorce na my dad ndina miaka 3 ma divorce ri my mama agithie agithiko akiuma nja wa Nanyukie tutoi exactly kuria athire no athie uria mutumia akira agacoka ndacokire athie gya biu au athire athiete na agithie ndina 3 years ndigirite ginya nathari ngikara riu turaikara na sister ciakwa ni ndi aria tuciaranirwo nao tuikarana nao tuciaritwo turi mugwanja riu eno ari first born riu kuri first born riu ni ndari munini last born riu my mom athi ndehugurire thutha kuririkana ka kwi ciana atigire riu ni tugitigwo na my dad na tugitigwo na aria tuciaranirwo nao nio mari anene riu kungira o ta kawaida riu tariu mathi cukuru ndatigagwo mucii nyiki ringi ngugitigwo toro haria ndiriukirira ndithugumeire na ki ngutinda kuu ngiurura nyiki nginya riria mariumira cukuru ngatinda ngiurura kuu ni ndahitukiire maundu marito muno no gutikire undu baba angiahotire gwika tondu agikoragwo wira na umaga 6 agacoka kindu ringi thaa 1 ya hwaini na waya ngi nao marauma kiroko ta kiu magithii cukuru aya nene nao magacoka o thata icio bado o cia 11 uguo riu ni ndaikarire he my sister wari nathari ngiambia kumufuataga na agithii thukuru na agikinya ndona ni riu ngingira kia hinya cukuru hindi yo ndina 3 years kwambagio cukuru na 4 years na agigithoma riu haria story irambia ni haha after the class 3 ri ndaikira class 3 my dad ni ahikanirie the class so ndaikira class 3 ahikania agioka agitukora mucii turi ithuothe no my sister first born akoretwo ahika riu turi angi he my sister wagireire kana ku mucii wari ku mucii riu aya nene hena ungi riu wari ku mucii munene bado na my brother riu tugiikara ahikoka ri okokire ahikioka riu step mom ni ahika kuu riu ni oka gwitu oka ri ni agiukire na wathongi mweru agikiuga wakuga atia hihi nithwe tutiri ciana
na tubatie kwihuragira nguo kwikagira na hindi uri wigana atia class 3 okay ni hindi ndaingira class 3 akiuga tubatie kwihuragira nguo na tubatie kwikagira maundu tutire ciana okay na kuma maundu magicenjia uria twamenyerete baba witu ni ndirikanaga akiumira wira hwaini twatengeraga tukamutunga oka taninite wiki anyonire ndengereire baba muthenya ungi akinjira ngona ringi ukitengerera baba guo na ugathie umurugeire ngona ringi riu nie ndianotire ndiamenyire ndari munini riu tuhanire ta twikirirwo taingirire gatagati mwekirwo guoya ni afu ni ingira gatagati gaitu riu na baba witu riu ndurakinyira baba utakinyite hariwe no nginya wambe uhitukire riu hariwe nigetha ukinyire baba riu ni ndauga ni andu moka gucera gwitu tondu ndia kimenyete ni atia kurathie riu ndaigua makiita baba ndauga ni aya mareta baba ciana ici ciake ni aya ahikire na ciana ithatu ni aya mareta baba ona ni nini riu ni ta njokete ni ta turikirika uyu riu riu igua gita baba ni baba kama ngauga ni aya mareta baba ni anjiririo ringi ngaigua ringi ugite u ni baba wao no igua na ngaigua ngaki na horo ucio kitigana naguo okay ni twikarire maundu magicenjia kuwa tukorete kwari town kuria twaciarirwo kuria twaine mucii no nigetha oke ni kwakoretwo kwagurwo mugunda wagurirwo na ni ithuĩ twa insistire ũgũrũ twathaitha baba tũgũrĩre mũgũnda tondũ nĩ twatwaraga majirani mĩgũnda-inĩ yao makarĩme rĩu tũgoka tũkera baba no twende ona ithuĩ tũgũrĩre kĩ mũgũnda rĩu nĩ atũririe agĩtũria kana nĩ tũkũmĩrĩria ũrĩa agwĩka nĩguo tuone mũgũnda agĩtwĩra nĩ rũni nguoya na rũni rũrũ ngĩrĩha mumenye gũtigũkorwo gwĩ kwega ni mũkũmĩrĩria tukimwĩra hĩndĩ ĩyo my step mom ndarĩ arahikio ndarĩ aroka na my dad akĩgũra mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Ndurukuma na agũra mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Ndurukuma nĩ ndirikanaga akĩrĩha rũni rũu nĩ twacabire mũno tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo ranji tũtionaga twanyua ithuĩ cai rũcinĩ kĩrĩa twahũthĩra rũcinĩ kuma hau tũtiriona kĩndũ kĩngĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩrĩo tũrĩrĩa kĩndũ na kĩndũ kĩrĩa tũrĩrĩa gĩa bata nĩ ngima na cabbage tondũ nĩ atindĩkĩtwo nĩ rũni ararĩha rwa mũgũnda nĩ agĩkinyire handũ na akĩrĩkia kũrĩha rũni nĩrĩo rĩu ũyũ ahikirio ahikio agĩũka tũkora kwĩ kũndũ tũrĩmaga gwĩtagwo Ndurukuma tũhandaga tũthiaga kũrĩmĩra na kĩ oka ambirie kwĩra baba nĩ arenda gwakĩrwo kũu rĩu kũrĩa kũragũrirwo arenda gwakĩrwo kũu na tũkirakirĩte gũkĩambia gwakwo na gũgĩgĩakwo rĩu nyina ti kwanyu rĩu ũkĩrĩka kwarĩka ugire tũthiĩ ithuothe mũgaikare kuo rĩu nĩ ambire arehe thigithigi akauga nona rĩu my sister ya nene akamacocera agoka akera baba ngamareka ugakinya handũ ũcio akaingatwo ũyũ ũngĩ agĩthiĩ rĩu tũgĩtigwo tatũ aya tũbuatanĩte tũrĩ hanini twatigwo rĩu githĩ tiri augire agĩakĩrwo na agĩgĩakĩrwo akĩrwo athiĩ twathire ithuothe twathiĩ ithuothe ningĩ akĩwauga ploti ĩno twauma yendio nawe kĩendio yendio kumbe twathi gũkũ rĩu Ndurukuma ambirie gũtwĩra twagereire maũndũ maritũ mũno kũu rĩu mũciĩ ũndũ wa mbere irio cia mũthenya irio kũngĩarugĩrwo mũthenya ciatuĩkaga nĩ cia ciana ciake nĩ cia ciana rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ndiagĩtwo mũndũ mũgima na wĩna mĩaka kĩndũ 7 kana nĩ cia ciana irio rĩu niĩ nĩ ndakĩmenyerete gũtindagĩra kĩrĩa ndarĩa capa nĩkĩo ningĩ gĩkũndidia nginya mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndahĩtũkĩire mateso maingĩ ndatũmwo handũ ũrĩa mwana athiaga na rĩngĩ nĩ raini ũkorire henayo kana kĩ gwitũ gũtiarĩ kwĩyaria gũtiarĩ kuga gũthire ũũ kana gũthire ũũ nĩ woka no mbara hĩndĩ ciothe gũtirĩ kũrio nĩkĩ gĩatũma ũikare kana nĩkĩ gĩatũma gũthiĩ ũũ ngĩgerera maũndũ marĩ maritũ mũno nginya kũndũ kwĩ spirit ciokaga thĩinĩ wa nyũmba
Ciake. Nyoka igatura ingatithagia my sister kiroto-ini nginya kaugaga mbua kagwa thi. Kiroto-ini. Agokira nginya muthenya umwe nyoka ni amurumire riu live. Kiroto-ini. Ni amurumire guoko. Ala. Na amuruma guoko. Okira tondu ni mokire, step mom ni mokire na my dad kigwatie tawa agikorwo arumitwo guoko ni magego meri haha. Step mom agabingana akauga ni ndamuruma ndi kiroto-ini. We. Ni uyu no ngoe wa muruma kirota. Kari murogi. Aturaga binganaga hindi ciothe. Na kuri spirit yokaga ya mundurume igoka gitanda-ini gitu na my sister karugama haha muthuri muraihu wina thuti njiru. Riu no wamuonaga. Ni ndamuonaga wega biu ndo ni ndatuaga ni kiroto-ini kana ni maundu itarona wega. Muthenya umwe nigetha amenye niguo ri ndonire riu biu ni atwererire haha na sister akwa arerera haiguru ritu ngihutia sister akwa kumukunya kunya njigue kana ni maitho makwa matarona anjirire kira ni ndirona. Na muthenya ungi gwakia twageria kuga ri twabingagwo tukero ni kurota akaniki. Riu tutiare na mundu wa kwerethera uria kurathie. Ni mutumia uyu urauga uguo. Auga ni kurota. Ni kurota. Kirai anga ni kurota. Anga twathi kuga we waingatithio ni nyoka. Ni iroto ciake ni cia ngandwe iria ni urogi uria mami aturehagira. Tukaiga tugatwira gwatuika mami ni murogi. Atuheaga indo tukarehe guku mucii. Hindi orero mamu wanyu ni murogi akuneaga indo karehe guku mucii ri. Nduri wamuona miaka 3 mithiru. Ndari ahunduka. Ndari ahunduka no ni amuneaga indo. Ni amuneaga indo mukarehe guku mucii ni ihu murogaga mumarogaga. Nyoni cioka ciatamba kuria rugiri-ini. Akauga ni maroho mama mwitu murogi uria tumagira. Taru twathakana ciana ciake mwana agwe uru ni mami. Urenda ni mami uramunyamaria. Maundu maigi kuhurithia muthenya okorwo ni ta andu mahandu ndathi ndaikara acoka okari ndacoka ri agoka kanjira oko kwi my sister urokite gucera kauga njugi uria ndirerirwo my sister njugi uria ndiratigire nderwo githi ndurakahura kinjuragia githi nduratigire werwo ndukanjathikagire githi nduratigire werwo ona ndagutuma ndugathiage. Hindi yo niguo wiritwo. Gutiri undu njiritwo to cio no riu nigetha andige yambindaga njuge niguo ndirerirwo ni ngeciria ndeto icio ni ciathira na agatiga kuhura. No hwai-ini baba okaga ngaigua ndiriko ndetwo. Oka haha ngathie ndathi ndakinya nyumba ngerwo tauga uria uratigire werwo ni mwari wa nyukwa riria arari guku to ni uramenya ni maheni nawe utwire ndeto ni ciathira ri ugakira. Wakira ukahurwo bara nginya uritikira uge uge ni uratigite werwo riu endaga niguo maingatwo nao nigetha ona mathimo na thina na kuu matigacokage handu hariku matigacokage handu ha ndionaga kanya ingira baba maundu ta macio niguo akinyire handu ikinya riu ndakinya class 7 my sister akirikia class 8 agithie akiura. Na tikuroriria mwetheire wira wa midi immediately arikia class 8 akimwethera wira wa midi uyu amwethera wira wa midi besha sister akwa rihwo akaneo ariwe my sister aruta mieri 3 ni orire ku akiethera gwake riu kuria riri hagwa koya besha ariwe kuma hau gugituika my sister ni ekauru muno aganeka gatia na kingatwo riu ni atuika ni uma midi kuria aretheirwo niwe. Riu ni kumuhinyiriria aramuhinyiriria. Niwe uroyaga besha. Niguo. Riu ni gwatuika ni auma kuu ni ethera kundu kungi. Ethera riu kuma hau na mucii makiuranwo to ni eka uria gutakiagirire. Akihana riu mucii tagacoka ringi. My sister ni akiraga agoka kundora cukuru-ini agoka kungeithia. Oka muthenya uriuka ndakoraga njetereirwo mucii. Ngahurwo bara nene muno tondu my sister ni okire kundora. Ngiuragia gukite gukwira atia ure mucii githe ndagukite gukwira ure riu githie ndimwira riria mugathie mugacoka mucoke ni mukamenya ni inyue mukoragwo mugiritie njikare wega niguo aturaga njiraga ati riria tugathie
tucoke tukamenya nä ithuä tå tå maga ndagaikare å rä endaga niguo ndauma ta hau ndathi kwa my aunt tondå twathiaga na thiri nene må no ta rä u rä ngä å gå thithete taåni wagerera kwa your aunt okaga kahå ra mbara nene må no nginya ngeyumbå nä ngä rä ire no nginya rä insist enda kwä rire no kuga å rä a rä u akwenda wä rirwo å kahå rwo nginya å getä kä ra mahätia matarä mo niä gå tirä handå rä nderwo nä my sister ndigathikä re må tumia å cio ndirä handå ndä nderwo ndä må rume kana ndä mwagä re gä tä o no ainsistagi agä kå hå raga å rerirwo atä nä mwarä wa githä ndå rerirwo na ndå kandä githä ndå rerirwo na ndagå tå ma ndå gathiä rä u ä kabidi uge nä getha mbara ethire nä twagä ikaririe å guo ndakinya class 8 ndaingä ra class 8 gwitå kwarä na wakoraga rä u niä ndiarä må ndeteri kana må njarä rä ria tondå mbara yarä yakwa hä ndä ciothe niä ndianinaga wiki itahå rä two gwitå na ti kabara nä mbara kå hå re na å coke å kä hå rwo nä ndaumire må thenya å mwe må ciä-inä å rä a ng'aragå ä hire ranji gwitå tå tionaga ngĩbuata mũirĩtu ũmwe akĩnjĩra tũthiĩ ranji handũ na tũgĩthiĩ ranji handũ kwarĩ kwa boyfriend yake no aikaraga kwa aunti yake rĩu aunti ndarakiuma kĩroko agagĩthiĩ wĩra na tũgĩthiĩ mũthenya ũmwe tũkĩrĩa wega na tũgĩcoka cukuru next time akĩnjĩra tũgĩthiĩ o kawaida ngĩthiĩ rĩu ndathi ndakorire ũyũ boyfriend nake ena mũrata wake na nĩ anene marĩkĩtie nginya college tũgĩthiĩ tũkĩrĩa o kawaida twarĩa nĩ kwambirie kuura kwambia kuura makĩingĩra kakiumbu karĩ hau niĩ ngĩũa rwembe-inĩ makĩnjiguithia ingĩra ũragĩtigĩra kĩ anga ndũĩ anga kĩ na ngĩingĩra ndaingĩra nyũmba ĩyo rĩ aya rĩu nĩ mehumbĩrire marĩ nginya ũrĩrĩ-inĩ onake ũyũ itoĩ arĩ o ũrĩrĩ ingĩra nĩguo ũtige kũigua heho gũtirĩ mũndũ ũrakũria gũtirĩ anga kĩ rĩu nĩwe mũirĩtu tũthire nake ũranjĩra ingĩra nĩkĩ ũretigĩra na gwĩ mũndũ mũgima na gũtirĩ mũndũ ũrakũria anga kĩ ngĩingĩra mĩrĩngĩti-inĩ mwanake ũcio nĩ akomire na niĩ ũyũ itoĩ na arĩ mũnene kũngĩra na kũnene tondũ marĩkĩtie nginya college nĩ wĩra ethaga na akoma na niĩ ona ndainũka mũciĩ gũtirĩ ũndũ ndahotaga tondũ ndarĩ na ruo tondũ nĩ my first time na ndainũka mũciĩ ndirĩ wa kwĩra ndirĩ na mũndũ ingĩra ũrĩa gũthire ũũ nĩ my step mom gũtirĩ ũndũ ndũngĩhota kũmwĩra ũndũ kũringana na ũrĩa agũtwaraga na ũrĩa kũharacagi ndũngĩhota kũmwerethera ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũguo niĩ ndainũka mũciĩ ndathire ngĩkoma na mũthenya ũngĩ ndokĩra kĩroko kwĩ mwanake waikaraga gwitũ wao atũraga kũu gwitũ matarainie na step mom rĩu nĩ ndaiguaga akĩnjĩra ũi ndũnaheo irio na nĩ mararugire ira ranji na matinakũigĩra ndũnaheo rĩu nĩ anjiguagĩra tha nĩ anjĩra ndũkamake anga kĩ nĩ akũhũra rĩu nĩ ndonaga nĩ we ta witũ rĩu tondũ okorwo nĩ ta baba ndaranjaĩra gũtirĩ mũndũ wĩna bata naniĩ mũciĩ ũyũ rĩu ndonaga ũcio rĩu tarĩ we witũ rĩu nĩ ndamũikarithie thĩ ngĩmwĩra ira rĩ ndĩrathire handũ ranji tũrathiĩte na mũirĩtu fulani twathiĩ ndĩrakorona na ndĩrekuona anjĩrire nĩ ndĩrarwarire anjĩrire githĩ ndũthomaga kwĩ syphilis kwĩ gonorrhea kwĩ mĩrimũ tondũ no mwĩra ũrĩa kũrathire na mbere anjĩrire nĩ ndĩrarwarire ngĩmũria rĩu mangwĩka atĩa ũkũndeithia atĩa akĩnjĩra egũkoma naniĩ okorwo nĩ ndĩrarwarire we akoma naniĩ no kuona ngũhona tondũ we thakame yake anga nĩ group kĩ anga ndũĩ na rĩu akoma naniĩ no kũhona ngũhona o harĩa ndĩrekirwo atĩ na rĩu ũcio ũrakomire naniĩ ti kũnyenda kũratũmire akome naniĩ ũguo gũtirĩ ũndũ angĩranjiguĩrĩire tha agĩcokera ũndũ ũrĩa ũngĩ ũndũ ũrĩa rĩngĩ ndiambĩtie nginya kuona periods agĩkoma nawe agĩkoma naniĩ ndiambĩtie nginya kuona periods
ndakira uguo riu akoma nawe niguo arute murimu uyu wi thiini waku akoma nani to ni ndaiguire ruo muno bado ni acokera undu uria ringi ngimumena na ngigua riu onake riu onake titaranyenda riu onake tita witu riu nitamona nke riu ni ndahana riu ndire mundu riu guku muci uyu riu niguo riu ni wendoka ngera tamenya ndahurwo riu ona no tamenya na ndigwikite ona na riu ngiona ni angaruruka to riria akoma nani ri tambirie kuona onake riu ti mundu okay riu ni mwahitania riu riu ni twahitania akoma nani riu ndirenda nginya uhoro wake riu tondu ndiramutua ni murata na ni akoma nani niguo na ndire mundu ingiuka kwira ndeto ici ndire mundu ingiuka kuhe uhoro ndimwire kurathire kana kuhanire riu ni ndaikaraga ndio nyiki uguo ngarira ndire mamu itu niguo ingihe uhoro na mami arimwo na ni ariganirwo ni ithu piu okay ndire mami ingihe uhoro uyu ndire mwari wa maitu matikinyangaga kuu ni makiingatirwo ni mathire mundu onaga maria ona agethira niguo yani mamu wanyu ndire acoka na thutha kuma ndare acoka na thutha gutugira kana nginya gutunguka kurora tuikaraga atia na ni akiguite nginya mami baba ni ahikania athiurukaga miaka tena agoka na ndagoka ati oke guturora oka hau he auntie wakoragwo hau my sister sister yake oka agoka kugucera okay ona shushu itu nyina mami ni okaga gucera ku ucio kuu kwa mwari ucio ngi no ndagiuka ithu guturora okay ona sister ciake ciari okuo no ciokaga na citigiuka nginya guturora ithu yani twahanite twahanire ta twatiganirio ni andu othe okay baba ni atugaruruka gutiri undu ngimwira na ona maundu maya mothe uragerera taru uguo mwanake uria akoma nawe uyu ungi nake wa mathaini lo ndunera baba anyu ndingimwira tondu ona hatiri ha gatagati gaitu na baba hena hena hatiri undu ingihota kumwira onake mwenyewe ndarenda kunyona tondu riria mundu aragiuka urahurwo muthenya agacoka urioka erwo niguo uguo niguo gwika atia agwitikia gwitu gutiari kwiyaririria gwitu gutiari hitiguo njikire ihi guthire gwitu gutiaragio guo ni uguo erwo ukuhurirwo guo kana niguo kana tiguo bara yakwa yakoragwo hakuye yao hindi ngarigwo baba witu munjiari ndeuragia atiriri kai mwana uyu uri kari uyu wihagia nyumba ino kana muci uyu tondu no ni ndirakihuru no ni araheo thitango ciakwa ri kai ciana ici ingire kai cio citehagia niguo ni ndaikarire ngiambia riu ngituika don't care ngikorwo riu ona nie ndekwo ndu nie ndaigua ndiguikara muci ngora no ndora ndathiaga kuri atumia arata aya ake ndathiaga kuo tondu ni twacemania na kubara we umie kairitu we umie urikie cukuru ndukamake ni manyumagiriria uguo ni ndora ri ni ndora ndathiaga kuri aratake atumia aratake na riria ndorire ria mbere ndathire kwa mutumia murata wake ndathie kuo brother yake ni ikaraga kuo nake brother yake nake agikoma nanie ndio ni andu agima marakoma nanie nginya brother yake riu brother yake ni akoma nanie ngiuma cukuru hwaini niguo ndauma cukuru hwaini ngiuka mucii na to my sister ni okite kunyona rugiri-ini rwa cukuru tukaria muno nake mathaa ma mburikire ndainuka mucii ni ndahurirwo muno okay ni undu wa kuono ni sister ndakorire njetereirwo ni my sister ni my step mom thutha wa murango okay na ngiuma na ngitengera ngiura riu arakuhura tondu sister arahura tondu my sister ni agukite cukuru kunyona okay no sister kunikaraga guku ni orire gutiri mundu ndetikiritie witu okay kunyona nginya ta cukuru ti my auntie tocio ndingiathire kuri we aturaga wakona na mundu mukiaria ni uramucambithia okay ni uramucambithia ni ndeto urahena urenda kuga uria ngutecaga muthia mukijambagia gukorwo over protective to ni aramenya ni ugwika muthiaga mukijambagia guku niki mukwiranaga na uguo maundu ta macio ni afingaga niguo riu my sister ka kungeithia rugiri-ini rwa cukuru gucoka mucii ndakorire anjetereire okay anjeterera yahurire bara yari nene muno
ndahũrwo niĩ nĩ ndorire mũthenya ũyũ ũngĩ ona ndikũra mũthenya ũcio Okay. ngĩrara no mũthenya ũyũ ũngĩ ndaumĩra cukuru ndoka o ta kawaida njoe mũtũngi ngĩre maĩ twagĩra maĩ kũndũ kũraihu mũno gwetagwo Ngando. Okay. Ngĩre njoe mũtũngi ngĩre maĩ ndakinya hau bara ngĩigua ndĩna ruo rũingĩ mũno na ngĩigua rĩu harĩa ndakinya niĩ mũciĩ ũyũ rĩu ndigũikara rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩte kĩndũ no nĩ wakora indo kwĩna mũcere na waru nĩ ũrona thani-inĩ na ndũĩ kũrugirwo no we ndũngĩheo na waikara cukuru wage gũka ranji weragwo atĩ nĩ ũramũcambithia. Ũguo ũke mũciĩ ũkore kwĩna irio wĩrwo irio nĩ cia ciana ũnyue maĩ ũcoke cukuru na waga gũka ranji nĩ ũramũcambithia. Ũraga gũka ranji nĩguo andũ mauge ndũheagwo irio no na woka ndũrarĩa nĩ ũke wĩrwo irio nĩ cia ciana. Irio nĩ cia ciana ũcoke kĩ cukuru. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndorire mũciĩ ngĩthiĩ kwa mũtumia. Ndathiĩ kwa mũtumia mũrata ngĩthiĩ ngĩikara kuo thikũ igĩrĩ. Ndora ũtukũ ngĩthiĩ kuo thikũ igĩrĩ. Ndathiĩ kuo thikũ igĩrĩ thikũ ya gatatũ no arathiĩ rĩu mũtumia arathiĩ nĩathiĩ kwĩ kũndũ athiaga wĩra rĩu akandiga. Rĩu brother yake nake kanyũmba kangĩ hau. Brother yao ya mũtumia ũyũ. Nĩ ndirikanaga akĩnjĩtia maĩ na nĩ mũndũ twakĩũyaine nĩ aramenya kĩrĩa kĩndehete gũkũ kwao. Nĩ araiguire nginya ndakinya ndaheana story nĩ moĩ ũrĩa twatecagwo na maũndũ ta macio. Rĩu nĩ maraiguire ndaheana rũgano ũguo ndoka ndorĩra gũkũ rĩ niĩ ndiragĩtua no mũra nĩ friend yakwa tondũ nĩ akĩiguĩte rũgano rwakwa nĩguo ngĩthiĩ kũmũtwara akĩnjĩtia maĩ nĩ ndirikanaga arĩa aranjia akĩnjĩtia maĩ ngĩmũtwarĩra maĩ ndarũgama mũrango-inĩ kũmũne maĩ akĩngucia hatirĩ kwarĩrĩria nĩ niĩ nayo yaka ũguo ũrenda gwĩka akĩnjĩtia maĩ agĩkoma naniĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩa gatatũ rĩu nĩ rĩa gatatũ Rũcio nĩ mũndũrũme wa gatatũ. Nĩ mũndũrũme wa gatatũ na wĩ mũnini. Na ti kahĩĩ na ti mwanake nĩ mũndũ mũgima biũ. Na rĩu he ũrĩ na mĩaka ta igana? Niĩ ndĩna 14 years. Bado hatirĩ mũndũ ona sister ĩno yake ona kahwainĩ niĩ ndiũĩ kana nĩ deal makĩrĩ nayo tondũ okanjĩrire niĩ ndũgũikara gũkũ rĩngĩ Wairimũ tondũ baba wanyu mangĩmenya wĩ gũkũ nĩ kũkũgĩothwo ngakĩ rĩu niĩ ngũgũcokia thiĩ njuge ndũrarĩ gwakwa ũkire ũmũthĩ. Ndacoka mũciĩ rĩ ndacoka mũciĩ ngĩgĩkora ndacokirio hwainĩ. Ndathiĩ mũciĩ ngĩkora my dad na rĩu mũtumia ũyũ ngĩmakora mũciĩ. Ndamakora mũciĩ ũndũ ũrĩa baba ekaga mũnene nĩ kũndutĩra mbica ũrĩa ndatigirwo njigana nĩ my mom. Ndanjũragia ndĩrorĩte nĩkĩ ndanjũragia nĩkĩ kĩratũma ume mũciĩ. Ndanjũragia karĩ atĩa kũrathiĩte nĩgetha ũthiĩ. Ndarĩ na wĩra waku. Arutaga mbica akanjũria nona ũrĩa watigirwo wĩigana. Akahũra akĩndorithagia mbica. Rĩu akũria kĩhĩndĩ ĩyo. Akahũra mbara tondũ nĩ ndĩraumĩte mũciĩ. Nĩ ndĩraumĩte mũciĩ rĩu ngora mũciĩ. Ndoka ndiũragio ndĩrorĩte nĩkĩ. Ndiũragio gũtirĩ problem ya solvagwo. Ndiũragio thĩna wakwa ũrĩa ũratũmĩte njũre nĩ ũrĩkũ. Ndokaga akanyonia mbica ĩrĩa ndatigirwo nĩ mami ũrĩa njigana na rĩu ndĩrathikwo na akahũra mbara nene mũno no ndanjũragia thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ kana nĩkĩ kĩratũma nyume mũciĩ. Ona kwĩ hĩndĩ wathiaga gwĩtia baba ibuku okorwo nĩ ta mathaa ma rũcinĩ ũgakorwo nĩrĩo waririkana akiuma kĩroko aumaga 6 ũgathiĩ kũmwĩra baba na ibuku rĩakwa nĩ ithiru nĩ agũkũne mbeca na thiĩ. My step mom agatigwo agĩtũruma agĩtwĩraga twĩtagia mbeca kĩroko ta maraya
no ni riu twari ani tutiranyita riu turatua no kawaida agitwira uguo riu ni hindi turiaraiza koguo twiraga ri ni guturuma akoragwo agituruma twitagia kiroko mbeca ta maraya no ni baba twiti na agatwira ngaigua riki mundu agitia ibuku thiri na ibuku akandire na karamu na tugagithii na tugatinda wega riu kwi hindi thutha ucio riu ndarikia gwika ati arikia kuhura tondu urite mucii ndacoka ri ndaikarire ngika kigeranio ndeka kigeranio gia class 8 ni nderagwo ni atumia arata ake yani riu urarikia class 8 na thiru ndutonete ngirikia class 8 ni ndakometwo na nini arume agima atatu na ti ati ni arata akwa ti ati ni urata turi ni gukomwo na ni kia hinya athuri agima no ni ndiari mundu wa kwerethera undu uyu ni ndagereire moritu maingi muno tondu kuria ndithire na thayo na ndiri mundu ingierethera maria ndiragerera riu ni ndaturaga njika ku maundu moru guku ni ndirahurwo ndathi mwena wa nja ni ndirakomwo nani kuria ndathi kuhoya uteithio ndathiaga ngakora ngwetereirwo tondu no iguo kuu ni ng'aragu ya ndwarite tondu gwitu ranji gutionekaga ranji na kiria urarite hwaini kio ugigukutithia na no ni uroka ukerugire mai ni ugutaha mai ukaihuria gatangi gakoragwo ho ga cuma mwari athambia indo riu ni ta gutubanga wira no kaigwo we uri orero nona oko ni ta guke mundu wa kuhura nguo ciake na cia ciana ciake na kiirutwo ciothe ni ndi mugima ndihurire nguo no twambe tukumuthe no uyu rihirwo arihe nguo tukumuthe nake nguo ici ciao tukumuthe nake ciakwa ni nguhura baadaye maundu ta macio ni ndagereire maundu maritu muno nginya ngikinya kuma kuo ndauma kuo ndiari ndakirikia class 8 na hindi yo ndi class 8 enada ni ndirerwo ni atumia uri arauga gutiri handu urathi urire mwana uyu ni urarera mwana uyu mwana uyu akuite ni urarera tigu arauga guku arauga no ni hega muno hau urarikirie cukuru ni ukurera ki mwana uyu ni kikirikia cukuru ndarikia cukuru na ndia ninire wirikia kikigia mwana na agia mwana athi kiriniki ya mbere nirio ndorire muthenya ucio na ndinora ndina gwa guthie aca wora wathiko ndora ndathie riki kuria tumite tene ndu ndathi kwarata ndathi kwarata ndia ninire wiki imwe kurikie my sister makimenya ni ndirorire mucii makingira riu gukurikie mangira ngithi kwa my sister ndathi kuria my sister hikite ri na kuo ngikora ma ndathi kuo ndakorire my sister ngiworite mbere ari okuo uguo ndathi kuo ndambiri muthuri ucio wake ambirie kunegenaga akiuga kaya hikiria tumia igana araraga kihura my sister tuku kiroko my sister ibite maitho kiroko arairia kihurwo akiragwo atuingate no igwa riu ndari kuria ngitwira tuingatwo tuthie niguo riu tutire na gwa guthie ararara kihurwo utuko ni muthuri wake agitwethera akinjethera wira wa midi ndio ndina 15 hindi ndiakinya 15 years akinjethera wira wa midi Kahawa Barracks kwe kundu gitagwo Kahawa Barracks guku Nairobi riu ngetherwo wira he jirani brother yake akoragwo Kahawa Barracks ugituika ni aretherwo muiritu mutumia ari hau akiuria my sister kana kairitu kanyu kararikirie itire no gathie wira ni ngietherwo midi na ngiuka Kahawa Barracks toka Kahawa Barracks na ngiikara ta mieri 5 nyandikitwo hau kwi handu ndatwaraga gutumithia tari ku thiini Kahawa Barracks andu etagwo Kibo ndathia gutumithia kindu giataruka uko ni ta irato na ki githina tukimenyana na fundi wa irato ari hau mugikuru kuma ndathite kuuta mieri 5 gutire mundu ndaiguite ni akiaria gikuru kwaragio githweri kawaida ya town ya Nairobi aiki riu ni ndamukoraga hau fundi ucio nginya itatwarite irato tugathi kwaragia nake hau ngimenya murata ongi wake nake wokaga hau muthenya umwe ni ndagire murata ucio wake
ngimwaga ta wiki ngima ngiuria kai fulani athire ku to riu ni twaingiranite na ona ni ndaukaga ndarikia wira ngoka tugaikara hau mugaikara nake hau akinjira ni murwaru ona akoretwo ateguka haha ni murwaru ari nyumba ona iria riri ri haha hari na iria UHT na hari na sport ciari hau thigara akinjira ona ici niwe ndirenda gutwarira gutumanite akinjira ndukimutwarire ukimugeithagia na akinjirira nona murako ore wa blue nona mwena ore angaha na nie ajonereirie na guoko na ngithie ndathie ndakoretwo hindi riu ndambia kuona periods ndonete ta mieri 3 riu periods kuma riu ndoka guku riu wira guku ni ndonete periods ta maita 3 ndathie gutwara iria riu na thigara icio ndathi kuo ngimutwarira indo iria na ngiikaranga tugikiarangia arwarire ku niki tukiarangia tuikarangite uguo ni ndekorire to ni twamenyeranite no gutiri undu wakoragwo ho gatagati gakwa ndekorire ni twakomania nake na twakomania nake ni ndaumire ku na ngicoka kuria ndagikoragwo wira na ndacoka ndaikara thutha wa mieri 3 nirio ndanotizire ni ndarituhire ngikora ni ndagia nda ngirigwo ngwira aya atia na ndaikara thiko nini nirio ndaugire ni nguinuka ndathie hindi ndina nda ya mieri 4 ngithi kwa my sister ndathi kwa my sister ni ndarigirwo nake niwe wanderete ni my mom ni ta my mom to my mama ndiga ndi munini niwe wanderaga your sister yako my sister ni ndarigirwo ngumurutia kumwira uhoro uyu ona ni kurwara ndarwarire andwara thibitari agithia kirwo ngiikara ndaikara no uyu ndiamwirire undu uyu ndagia ndani ndakinyire kuinuka itari ndacoka ringi kinya guthi kumwona ringi ona ndiathire hau hairatu ringi ona ndiacokire kumwona ringi no ni ndiamenyaga exactly kana ndi nayo uguo ndamenire guthi kurio ringi ndiacokire ringi kurio uguo ri ndaikaririo ku ndandikitwo na ngikinya andu ngiuga ni nguthie no hindi ni ndira sense ta ndina nda no ndirona biu bado ndario to ndakoretwo ndambia kuona periods nirio ndaithukire kithi kwa my sister ngiikara ndaikara ota kawaida muthuri ndarenda gutwona guku mara ni ahurire my sister kaida hikiria atumia igana na bado muthuri uno arahurirwo akerwo ni baba kaida ndakuhe muiritu umwe kaida kuheire othe nikiiritu akwa mekaga baba witu gutuciari nikiiritu akwa mekaga gwaku ndakwenderia muiritu umwe kaida kwendeirie othe riu oka bagio kuhura my sister muthuri wake oka akamuhura akamwagithia thayo riu tukona ndaragura irio nyumba ndareka atia tondu twikuo tukauma bado tugathi gwi my sister onge wahikite kianda kiu nake twathi gwake kaira kwa beti gwakana tugaikaikaranga nginya ngikinyia mieri 9 na kuo kwaga kuguru nginya irio tondu ndikuo muthuri akarega biu kuruta mbeca cirio kundu twaikaraga uguo riu twaikaraga bora tuikare ugakinya ngikinya ni ndakinyia riu mieri 8 uguo na ta wiki ndigitie hanini njiariri nirio akomborire nyumba akingomborera kanyumba kundu gwathamitwo ene magathama makite tene tukiambia guikara na my sister tuikara nake ni ndaikarie mweri umwe ndagia mwana tuikara ngigia mwana ndaikarie nyumba mweri umwe ngigia mwana tugiikara ku tukiendelea guikara ku my auntie aigua ni ndagia mwana ri mwena wa Nanyuki akiuga thi gwake ni kwa my auntie ngithi ngiikara ndathi ndaikara kwa my aunt ta mwaka umwe na ta mieri 3 niguo ngiuma kwa my aunt ngiuka gwetha wira Nanyuki tauni ngiuka na mwana doka gwetha wira ndonire wira wa hoteli immediately my mama gicoka thutha miaka yothe aturaga Rundua riu agiuka Nanyuki aturaga Rundua na agiuka na ka boy ka class 2 uguo akinjira uga noe munini uyu ni your brother
tukiende agioka okire kuria ndaikaraga tukiambia guikara twambia guikara riu ndi wira hoteli-ini ngiona riu ona wiro ndurarehe gutiri tutirona ndirona kindu tondu mami ndari wira na coka atari kindu na oko kanyumba kau ndiraikara na mwana wake ngiuma hau ngiandikwo simu ya jamii ndandikwo simu ya jamii bado mbeca iria ndirona itiraigana mami ha nyumba na my brother uyu na mwana wakwa nanie nini kurio nini atia nirio ndambiri nginya kwiendia ni simu-ini ya jamii bado ndona mundu uranyenda mundu uranjira ngathie ngona kindu tungiria ngoka ndaikaikara maisha ni marituhire riu biu nginya nyumba ino ni irahingwo na ni araithi biu ni ndiragambe ni ndiraremwo nginya kuriha nyumba ino turaikara riu nginya na my mom aya ngimona kindu kinini ringi mundu agatuma ta cirio tona makiria mari ahiku gutiri mundu wira kana ki uguo ni mbeca iria araheo ni muthuri wake ta cia kuri uguo ringi agaikiria mami kindu kinini uguo ngakora kinya mbeca cia kuriha nyumba teo ni ciagire biu nirio ndadecide riu ngathia town ni ndona mundu ungikinyenda uguo ngona mbeca tukona cia kuria ndaikaikara na nyuki ta mieri 8 my neighbor agioka gucera muiritu wake aumite Nairobi twathomaga hamwe tene ngimuria kana no tucoke nake Nairobi tugioka gitikira my mom mwana tugioka toka ni tutanoka riu itanoka Nairobi my mom ni atwitire ithuothe agitwira tutware my dad kwa human rights tuone kana ni agutugaira kindu twathi kuo my dad akihakana kana tugitigwo ithue bara gutiri kindu twahirwo na twacoka next time ria twetwo tucoke ithuothe twacokire ithuika we ndokire tondu already ni akihanite kiria ahanite no horo gathira nirio riu tutiri kindu twagairwo na ni ngigicoka ngioka riu Nairobi ndoka Nairobi nirio ndokire ngioka kwandikwo wira ngioka ngietha wira ndonire wa kirabu o hau ndaikaraga estate ndona wira wa kirabu ngiambia kuruta wira wa kirabu ngiruta itananina mwaka ngiona mundu o customer oka kunyua agikinjuria kana ndute wira ungitiga uyu niria njuririe kana nyendi indo cia mai kimwira ni no ndute wira ungi akindwara tauni andura tauni na ngiambia kuruta wira kwendia indo cia mai riu nirio my mom ndambia kuruta wira ucio my mom ahurire thimu akinjira we ni acoka Rundua na akinjira baba ni arendirie mugunda baba endia mugunda my mom ndamninire wiki igiri atakuite ni amakire muno tondu ngwiciria meciria make mothe mari riu ni ona gwa guikara tondu tungikakigairwo handu ni hwangigagitua mucii na riu ni hacoka hatuika ni hendio uguo my mom ni anyitirwo ni ndu wa kumaka muno na nirio agikuire arwara twambirie kwaragia nake na thimu ngagituma mbeca ndio ndi wira kuu ndireti ito cia mai kakimutumira mbeca cia ndawa na ria mwisho ndambirie kuhura thimu ikoyo ni mutumia ungi akanjira mami ndangihota kwaria ni murwaru muno ndu hindi we Rundua ndangihota kwaria ni murwaru muno akanjira riu mutumia ucio akanjira thie mami ni araugaga ni arenda gutuona nirio ndathie ndagithire ni ndakinyirio kwi utuko ndakinya utuko wa kindu thaa 7 ndiahotire kuingira thibitari kumona uguo ni ndarokire riu kiroko giki kingi 6 ndaroka 6 ndakorire my mom uriri-ini wa thibitari ndeheretio ni akuire ndakorire akuire hindi akua ndakorire hindi akua ndaikarite uguo ndaingira ndatwikire confused ni ona ndathire ngikarira uriri-ini wake hau akomete riu ngiambia kumwariria mami ni ndokokira ni ndoka riu ukira ni ndakinya kumbe ni muku riu ndirona andu angi makindora no mati riu acio mena wodi imwe no matiramenya ni to ni ndiumite nyonete mundu ringi haha kwa haha akuite
Ngĩgeria kũmũhutia magũrũ, mami nĩ ndoka ndĩ haha ũkĩra ndoka gũkũgĩra tũthiĩ tũcoke nawe rĩu tũgũthiĩ gũikaraga nawe Nairobi. Ũkĩra mami. Ngĩmwarĩria kumbe nĩ akuĩte no nĩrĩo ndaragia nake hau ndonire nĩ akuĩte. Ngĩehera ngiuma nja ngĩmũtiga hau. Rĩu nĩ wamenya nĩ athiĩ? Rĩu nĩ ndamenya ndarĩ ho. Ngiuma nja, ngĩthiĩ kuma nja mũtumia ũmwe akĩnjĩra he maũndũ mami araugire arenda kũnjĩra. Nĩ ndeyũmirie tondũ hatiarĩ mũndũ witũ kũu, hatiarĩ mũndũ ũngĩkĩnyitĩrĩra ona ndagĩgwa kana atĩa. Ũguo nĩ ndageririe kwĩhe hinya tondũ gũkũ ndĩ nyiki ndirĩ mũndũ ũngĩndeithĩrĩria. Nĩrĩo mũtumia ũcio anjĩtire akĩnjĩra mami araugire, mama araugire ndagateo ainũkio mũciĩ. Gũteo atĩa yani? Ndaгаthikwo kũu. Ainũkio mũciĩ. Na akĩnjĩra maũndũ maingĩ mamu wanyu araugire mumũrekere mũno nĩ maũndũ 1 2 3. Akĩhe ndeto nyingĩ. Nĩrĩo ndauma nja rĩu ngĩhũrĩra my sister thimũ ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndakora na ũrĩa kũhana. Rĩu makĩharĩrie magĩũke tũkĩmenye nĩ atĩa. Niĩ ndaikarire Lodwar kwa ihinda rĩa wiki ta 2 tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũthiĩ ũgethe andũ a gũtwara mamu wanyu mocarĩ. Na wĩ mũgeni kũ? Ũgethe andũ ũrerwo atĩ anga manyuaga kũ. Ũthiĩ ũmethe, ndonaga andũ a mocarĩ kĩndũ thaa 7 na ndakinyĩte thinacara. Thiĩ ngamethe kũrĩa ngũmona ndĩmahe kĩndũ moke moe mwĩrĩ manyingĩrĩrie mocarĩ. Ndarutire wĩra ũcio wothe. Andũ a mũciĩ ndametereire kwa hinda rĩa ta wiki 2 matarĩ moka. Itamenyaga nĩ atĩa. Ndahũra thimũ ngakora okorwo nĩ ta arĩa maitũ marauga matirĩ marona fare tondũ Lodwar nĩ kũraihu. Ngĩikara kũu njikarĩte ũkwene. Mbeca iria ndatũmĩirwo nĩ andũ kũu nyendagia kũu rĩu ndandĩkirwo wĩra wa kwendia indo cia maĩ. Nĩ mahothanirie na ngĩtũmĩrwo mbeca ngĩtuma ithandũkũ na ngĩrĩha mocarĩ. Rĩu njetereire makĩmenye nĩ atĩa. Moka njũĩ maroka andũ othe a mũciĩ. Mokire o arĩa tũciaranĩirwo nao. My sister na brother nĩo mokire. Na moka na my brother ya mami ũmwe nĩ okire nake. Oka makinya thaa 7 cia ũtukũ. Brother ĩyo ya mami aingĩrire o kĩrabu akĩambia kũnyua. Ũguo na kĩroko nĩ kũmwetha moka handũ tukue mwĩrĩ kumbe mokire na riboti ĩngĩ kũratuĩkire athikwo kũ. Athikwo kũu. My uncle ũcio okire akuĩte tĩri. Okire akuĩte tĩri na maigoya atĩ makwao mũciĩ. Atĩ aneirwo nĩ anyina oke namo nĩgetha atĩ my mom one ta athikwo mũciĩ. Rĩu marenda athikwo nakũ? Marenda athikwo nakũ. Rĩu moka na indo icio, oka na indo icio atĩ nĩgetha atĩ ciambe citũ irima-inĩ gũtuĩke mami athikwo mũciĩ. Atĩ na amwarĩrie mwĩre ndanateo athikwo mũciĩ. Rĩu my uncle ona nĩ kũmwetha twamwethaga kĩroko kũrĩa arĩ tondũ rĩu nginya mwĩrĩ nĩ tũneirwo. Augĩte nĩwe wĩna mbeca cia gũkuithia mwĩrĩ ũtwarwo kaburi-inĩ. Tũgũrie nginya kaburi kũu. Ndaroneka nĩ kũmwetha tũramwetha. Oka mathiko maya tũtiarĩ nginya pastor. Tondũ nokena nĩ kũu tũkĩrĩ ageni tũtirĩ atĩa. Ũyũ mũrebi nĩwe wathikire mami, nĩwe waragia tĩri ũcoke tĩri-inĩ anga ndũĩ. Tondũ mũkũmũthika nakũu? Twamũthikire ithuika twĩ ciana ciake nginya sister ciake. Twamũthikire kaburi cia kũu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wokire, sister ciake itiokire. Brother ciake tiga ũcio ũmwe wokire na nĩ ũndũ anetwo tĩri na maigoya makwao mũciĩ. Twathikire mami ciana ciake ithuika.
na rĩu my brother ĩno yake nĩrĩo kĩrĩa gĩgĩita tĩri irima ũrĩa wakwa mũciĩ na akiuga twagũthika mũciĩ tũtinagũte na nĩwe warĩ pastor na umĩte kĩrabu rũcinĩ haya nĩwe waragia nĩ pastor wa biũ kana no atuĩka pastor mũthenya ũcio rĩu ndagĩtuĩka rĩu nĩwe augire no gũthika mwarĩ wa nyina rĩu agĩke nĩwe wamũthikire na mathiko magĩthira kaye mathiko mathira rĩ nĩ twagĩcokire tũgĩcoka twacoka rĩ twacoka twetereire rĩu mami nĩma rĩu gũkũ kwa mami nĩmagũkĩaria ũndũ rĩngĩ tũgĩcemanie kana kĩ gũtirĩ ũndũ gwathire twacokire kũigua guka nĩeta ciana ici ingĩ ciothe na magaĩra othe handũ no ithuĩ ciana cia mami tũtietirwo handũ na gũtirĩ handũ twatarĩirwo guka rĩu wanyu ithe wa mami ithe wa mami tuma mathiko twoka twaikara rĩ mena cũcũ nĩmetire ciana ici ingĩ mami nĩwe warĩ first born kwao nĩmetire second born na ciana second born nake nĩaikarire agĩkua mami akua second born wao nĩaikarire ta mĩaka ĩngĩ ĩrĩ agĩkua ta mwaka ũguo na kĩndũ agĩkua akua rĩ ciana ciake nĩcietirwo na aya angĩ othe makĩgaĩrwo kũu mũciĩ kwa guka o ciana makĩgaĩrwo othe no ithuĩ tũtiarekirwo tũmenye ona tũtietirwo rĩu tũgĩgĩciria rĩngĩ na rĩngĩ mateire mami na kũu nĩgetha rĩngĩ magakĩgaĩra aya angĩ igai to rĩngĩ matiabangaga gũkagaĩra mami kana gũkahe mami kĩndũ na inyuĩ ona rĩngĩ matiabangaga kũheo kĩndũ tũtiabangaga tũtioĩ nĩ ndeto ciatũkorire nĩmetirwo thutha ũcio na magĩthiĩ makĩgaĩrwo rũgano rwakwa ngwĩciria rwakinyire hau maĩ makua gĩtũmi gĩa kwaria rũgano rũu ndarwaria nĩgetha ngoro yakwa ethere tondũ nĩ ndũraga njiguĩte ruo rũingĩ ngoro-inĩ nĩ ngiraga ngaigua ruo ndaririkana marĩa ndagereire ũnini-inĩ wakwa ngacoka ngakora ona maima macokete bado maũndũ macio ma kũritũhĩrwo nĩ maũndũ no mendereire rĩu haha ngoka kũmenya atĩ ũrĩa kwĩragwo thĩinĩ wa Isaia 49 atĩ mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake aciarĩire nĩma nĩguo no ariganĩre tondũ niĩ nĩ ndariganĩire ithuĩ nĩ twariganĩire mami nĩ ariganĩirwo nĩ ithuĩ piũ na agathiĩ kũrĩa athiĩte na akaiganĩra piũ no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe rĩu ndĩrenda kũũmĩrĩria arĩa maragerera moritũ ndĩmere nĩma mũciari no ariganĩrwo nĩwe tondũ niĩ ndirĩ ndona wendo kũrĩ aciari akwa ndiũĩ kwendwo nĩ aciari nĩ kuga atĩa kuma ũnini-inĩ wakwa tondũ ũcio nĩ maĩ mamu nĩamba athiĩ ndĩ mũnini na athiĩ biũ niĩ ndiũĩ kwendwo nĩ aciari nĩ kuga atĩa na ndĩ muoyo tondũ Ngai nĩ anyendete ona itarĩ handũ ingĩta mũciĩ kana handũ nyinũkaga ngeta gwitũ Ngai nĩ anyendete ndĩrenda kũũmĩrĩria acio maragerera moritũ moko-inĩ ma step mother ndĩmere no kwa ihinda na maũndũ nĩ makinya handũ magacenjia mehoke Ngai na mamwĩrĩgĩrĩre gũtirĩ ũndũ ũtakinyaga mũico thengiũ mũno nĩ ũndũ wa rũgano rũu rwaku na ũrĩa itakwaria maũndũ maingĩ nĩ njũĩ nĩ rĩũkũũmĩrĩria ngoro cia andũ aingĩ na ũguo wamera andũ arĩa marakĩrĩra moritũ ta macio Ngai aromomĩrĩria na amateithie kuma maũndũ-inĩ ta macio ũguo na ona we rĩu nĩ njũĩ maũndũ macio wageragera rĩu timo ũragerera thaa ici tondũ marĩ o ma kahinda rĩu nĩ mathirire rĩu mamu wanyu athi kuona kũrĩa rĩ gũtirĩ ona guka matiaririe ũhoro ũcio kana ona twacoka gũtirĩ mũndũ watwĩtire nginya ũrĩa andũ tondũ nĩ tũraumire mathiko rĩu twĩtwo tũgĩũke tũ finalize gũkũ kwa mũciĩ tũkĩheo pore twarĩkia mathiko mũndũ acokirio kũrĩa akomborete niĩ ndaumire rũndũ njũkĩte gwakwa Nairobi kandi kĩo maugire athikwo na kũu nĩguo tondũ no menya angĩagĩkire no kwa angĩathikirwo mũgũnda rĩngĩ mũtuĩke nĩ mũkwenda mũgaĩrwo hau kana ngwĩciria nĩguo monire
tondu nona thutha ucio ni metanire na makigairwo nginya my sister ya mami uria wakuire ri thutha ucio ri ciana ciake ni cietirwo ikigairwo igai riake uguo ngwiciria ni mai mama matendaga athikwo kuu undu kugathie tutuike no tuheo kindu kundu kuriku kundu guku to ni makimenyete uria baba gwathie ri na uria twatigwo bara na uria kwendio ri baba endia mugunda na riu athia andikithio uria riu ni mamenyete kuria tutire atia kana atia na riu kuma mi wanyu ni gukombora akomborete ku Rundua koragwo gukuonoka kwarata tene akomborete nyumba Rundua agiraga indo maraba akiendagia riu ni gwakinya handu ni gwakinya handu riu ni auma na kuu na uma atari onaki acoka ri githitiri riu agiuka ikara ningi riigua hari areregereiria gaikara naho ni gwathie uria gwathie ni hendio akiuga acoke ona kuu ringi acoka ona ndakorirwo akombora nyumba athiite ari kwarata riu uria wamba guikara kwarata nigetha wibange etiria arwarire aigwa mugunda ni wendio aigwa mugunda ni wendio ndaninire wiki igiri no gukua kuire niruo muno tate riu na thaa icio gikirwo uthiurukite hari athikirwo ndui ndiwe tondu ni kaburi thire dash tutitwacoka tondu na exactly tutingimenya ni ha tondu kaburi kau kaihurite andu mathikitwo uguo na hau arathikwo hena ngihana haria nora ni kaburi kamwiki uguo na ringi auburirio tene na hagithikwo mundu ngiho riu ona tukigeria guthii gwetha ntigwiciria no tumenye exactly ni ha pole ni undu wa undu ucio ringi ona family ni igerageria andu maundu maritu muno no ni njugaga especially families ni wega ringi no wike ciana matharau no ndui mundu ucio ureka matharau rucio agaguteithia kana agatuika ki nema na taru ona uncles kana riria ciana iria uraririte nacio cianyuri geragia gucitreat agikorwo no kuri ciana imwe na mwicio cio cikire wana na ringi aciario matacionagia gutia mama kana tata kana akuru wao no agikorwo ni maragutia ri ciana icio ni iragutia ri ni wega mugaikara nao wega na ukaga kumaherithia kana hihi agikorwo ciana icio ithe ni acitigire riu cirakirwo ni single mother we ni wita mama we ni weithe niguo taru mama wanyu ni riu ni tari we maundu mothe hari we brother ya mamu wanyu na ni makiagirirwo moe undu ucio no ritu mamenye riu tondu mutumia uyu ni akua ri riu nona takurira orire itakurira mamu kimurehe na guku tondu akoro makiri na mugunda ri kana na akoro to mugunda ri ona guku tikabagithikwo hakuhi ona ko ni kaburi ya hakuhi na ikigurwo na irikwo wega no tugukiuga ithuru uguo hau ni wega ari akuru mugakiroraga ciana mwana reke ngwire mwana ni wa Ngai na rucio rwa mundu ndungirumenya tondu kumwika matharau kana umuhuthio muthi rucio agatuika kindu kinene muno na ndui hari agaguteithia inwe ni njui riu no aria na ngoro yaku ni njui ni kuhona riu niki wikaga ni gwatha ici ndirendagia indo icio cia maĩ ngathie ngakomba handu ngathie cia plumbing hardware ngathie kwi handu ndiraheagwo ngathie ngakomberwo ngathie gwetha gwika marketing ngendia ngoka ngariha riu thaa ici ni undu wa uria kurahanaga ni undu wa migomo na ki ugakoraga uramatwarira indo to ni ndirathie ya Migori na ngathie Kisumu ugakora wathie mathima gukomba uguo gukuriha ni thina tondu turahomeki guthie gukuriha ni thina riu ugakora ni uthukirie gukuheagwo indo tondu riu ringi ni ta ceki uramwandikire ugakoraga no tinda kumuhurira ndugaikie aria matire marakuriha ni angiona matirakwera thimu ni matigirwo na mbeca ciaku utirathie kana ningi ndungithie uguo takuite murigo no ndangikuhe murigo utambite kuriha uyu nigetha riu uhote gucoka ringi riu ugakora ni uthukirie gukura uraheo kiria
riu thaa ici ningĩ hanĩte ndirĩ wĩra rĩu tondũ rĩu hanĩte rĩu ningĩ ndirĩ wĩra rĩu njikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩkorwo ena wĩra no anjĩtĩre wĩra. Okay. Nĩ hakaga rangi wa thaa ici ndirĩ wĩra. Okay. Nĩ hakaga rangi. Rangi to gũkũ. Nĩ hakaga rangi. Nĩ ndutaga wĩra wa rangi. Ndĩ bundi wa rangi. Nĩ gũthomera thomire? Ndathomeire gũkũ kĩrĩ-inĩ. Ala. Ngĩtuĩka bundi nĩ hakaga rangi ũngĩnjĩtĩra wĩra nĩ kũhakĩra nyũmba rangi. Wega biũ. Nĩ kũgwĩkĩra skimming na hake rangi. Skimming rĩu nĩ rĩkũ? Skimming wamba gwĩka skimming nyũmba nyingĩ nĩgetha wĩke atĩ ũhake rangi. Niĩ mwenyewe nĩ ngũka na ndute wĩra ũcio. Na mwanake ũcio wakwa bado nake no ahakaga rangi na nĩekĩra gypsum. Gypsum, haya. Okay. Ũguo mũndũ ũngĩkorwo na wĩra no ndute. Okay. Wĩ mũhiko? Niĩ ndirĩ mũthuri na ndirĩ ndahika. Okay, nĩ kwenda ũguo kana? Nĩ kwaga. Kai. Ndirĩ ndahika. Ona mũthenya ona ũmwe. Reke njuge aka ndirĩ ndacemania na mũndũ serious. Niĩ ndirĩ ndahika ona mũthenya. Ndirĩ ndaikara na mũndũ wiki nyũmba atĩ twĩ nake ndĩrauma kĩroko atĩ tũraikara nake. Ndirĩ ndahika ona mũthenya ona ũmwe. No wende. Ndingĩona mũndũ serious. No ike. Ndwĩhũrĩrĩire be haha na andũ nĩ marĩkĩrorera uge niĩ ngĩtagwo ng'ania ndĩna mĩaka igana. Ndingĩona mũndũ serious. Na ingĩona mũndũ ũhana ũũ no na niĩ njĩkaga ũũ no. Ĩni ta hena profile yaku haha. Wĩna mwana ũmwe. Ndĩna ciana igĩrĩ. Wĩna ciana igĩrĩ. Okay. Ndĩna ciana igĩrĩ. Kahĩĩ na tũhĩĩ twĩrĩ. Wa mbere kĩ? Wĩna mĩaka igana? Wa mbere na mĩaka 23. Ũcio nĩ mũndũ mũgima. Ndagĩire ndĩna 15 years. Ũyũ ũngĩ wa kerĩ na 8 years. 8 years. Na ndirĩ mũthuri. Ona erĩ nduĩte gwitũ. Okay. Na ndĩna mĩaka 39. Wĩna mĩaka 39. Na you are ready to mingle. Mũndũ serious. Okay. Mũndũ ũngĩoya ciana ici acitue ciana ciake. Na ciende na nyende. You don't have any problem. Ndirĩ na thĩna. Mũndũ wĩ hena namba ya thimũ. Ndũngĩmenya ũrĩa kũngĩikara. Namba yakwa nĩ 0725 159 798. Cokera. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 159 798. Wĩtagwo marĩtũgire wĩtagwo? Njĩtagwo Nancy Wairimu wa Wambugu. Okay. Thengiũ mũno Nancy. Ngai ageraga njĩra nyingĩ. Nĩguo. No kona ĩyo nĩyo ĩrarĩ gĩtũmi gĩa gũkĩheana rũgano rũu no ndũngĩmenya ndinakiuga nĩyo. No rĩu Ngai akĩgeraga njĩra nyingĩ. Tũgũtigĩra hau na kana tũkũrĩkĩria hau. Na I wish you all the best in your life. Ĩtiguo. Na inyuĩ arata akwa ndamũwish maũndũ mega na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũmwendete mũno. Thank you. Mũrĩega athikĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithuĩ tũrĩ endia a mabuku. O mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũgũrĩra mabuku maingĩ na gĩkeno na ngoro theru. Na o ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra mabuku maitũ nĩ ma irathi ciothe kuma PP1, grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1, form 2, form 3 and form 4. Na mabuku maitũ generally nĩ ma revision and prediction. No nĩ tũkoragwo ona twĩna course books. Twĩna mabuku ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũngĩkorwo mũbataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC. Twĩna study guides cia class 8 ciĩtagwo top student study guides. Na harĩa mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana nĩ performaga wega mũno. High school naguo twĩna mabuku ma revision na prediction ma top student study guides. Twĩna mabuku ma pocket editions, Kiswahili pocket editions, CRE pocket edition and history pocket edition. Twĩna mabuku ma KCSE English Demystified paper 1, 2 and 3 and smart composition. Na twĩna mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangĩ o ma masterpiece.
na ningenda kumuria na gitio muthie na mbere na kugurira ciana cianyu mabuku maya na nimekuhota gwika revision na ihenya na kahinda kanini na mutikerira muone ciana icio uria ciahituka na cia perform wega ni wega muno.